odo itare darutana kuma riria ndambirire kuhunjia mwaka wa 86. The day I took the microphone for the first time kwari mweri wa 8 mwaka wa 1986 nino ndarugamirira mbere ya andu na ngiaria maundu maria roho mutheru ekirite thiini wakwa. Ndare mwana munini, I remember ndare na miaka 13 na ngikarira haria ndahunjagiria andu matianyonaga ngetherwo metha nginye nigetha hota kuoneka ni andu. Kuma hende yo no muthe ndi ndahota kuruta wira ungi perfectly ta uyu mwathani anjiteire. Ni wira withogora munene muno. It has been a life of tears all through, but that one tutaongea tarehe 3 mwezi wa December during the Bishop's Day, where I give you my story, the untold story. It will be a big story. And today kawitare daria nekyo gwari horo wake omothe hana ta Petro hana Paul rĩrĩa tereire Sila na Timotheo kuria Athene aingĩrire kanitha ũmwe agĩkora rũcinĩ rũu kaira Timotheo makinye na Sila akĩingĩra kanitha toyo wa priesthood na aingĩra thĩinĩ agĩkora magongona maingĩ mũno macetetwo guo akiuga rĩrĩa hairwo hinda rĩa kwaria rũga maugire nĩ nyingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonire magongona maingĩ mũno manyu no gatagatĩ kamo rĩ he kĩmwe nyonire kĩandĩkĩtwo ũũ gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩ yo agĩkĩmera kĩu mũinamagĩrĩra mũkahoya mũtekũmenya rĩ kĩu nĩkĩo ngũhunjia ũhoro wakĩo nĩgetha mũkĩmenye. Na niĩ mũthenya ũmũthĩ he kĩndũ mũtarĩ mwamenya mwĩkaga na mũinamagĩrĩra mũtekũmenya no mũthĩ kĩu mũinamagĩrĩra kĩgongona mũtekũmenya nĩkĩo ngũhunjia ũhoro wakĩo horeire nĩgetha mũkĩmenye. Uga amen mũndũ ũmwe ũguo. Thĩinĩ wa giving tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa giving na giving niĩ ndirutanaga ũhoro wa giving. I rarely taught about it even in my past. Sir James knows that. Very many pastors, including Pastor wetagwo Monica Wamonga, mũndũ wetagwo Pastor Hosea, mana njikĩrĩte makanjĩra mũndũ wa Ngai no gatũma kanitha waku ũthire nĩ thĩna because you don't teach them the truth behind giving. No mũthĩ nĩ kwenda gũkũbundithia gĩthomo gĩtakoragwo gĩkĩega na gĩtarĩ imeni nyingĩ no nĩ ngũgeria gũgĩthondekerera nigetha gĩtikaritũhe mũno makĩria. Koguo ndũgetigĩre mũndũ wetwo Monique, tutatengeneza tu hiyo maneno. Thĩinĩ wa kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjirio briefly hĩndĩ ya session ya giving, tondũ giving pastor wakwa wetagwo Sir James anjĩraga giving is a service within a service. Ate ihinda rĩa kũheana nĩ ibada katikati ya ibada. Twaranĩrie please. Ibada katikati ya ibada. Na andũ acio twagweta ũhoro wao rĩu twĩonea ndigũtinda ngĩkĩgweta mũno mekinya nyĩmbo iria cinagwo cia ibada ĩyo na nĩ kũigua maitũ cia kĩina rwĩmbo rwa giving tondũ giving to Catholics nĩ ibada holy or the mass. I don't know whether you are getting me. Andũ acio ũrĩa me nyĩmbo cia mitha ya mathiko, ũrĩa me mitha ya ũbatithio, ũrĩa me nyĩmbo cia mitha ya ũhiki, noguo me nyĩmbo cia ibada ya giving. I don't know whether you know that. Let me teach you something. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ũndũ ũcio mawĩkĩrĩire nĩ hitho ndĩramũira atĩ nginya hĩndĩ ya mũhothi gwĩtũ irĩtu hĩndĩ ya matega metagwo matega gwĩtũ irĩtu tumaga na kũu nja twĩkĩte ũguo tũingĩraga ũguo kana tiguo kana nĩko mũtirĩ mũno tũirĩtu tũingĩraga ũguo hĩndĩ ya matega ũguo twĩkaga kaũndũ kega mũno ũguo tukagarũrũka. Oh my God, nitamenya no thiage o hau tu gwathira ngacoka gũkũ kuona hau tu makaina ũguo makambia kwa magacoka na gatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrainĩrwo ibada ya matoleo. Sema amen. I think what Pastor Sir James has done today, he was invoking Article 33A of the Constitution of this church. Ati no kinya tuko na ibada ya giving. Na niwega ibada ya giving eheo gĩtĩo kĩayo na ũtheru wayo na holiness yayo na guoya wayo na ũigĩrĩrĩki wayo. Whenever we are doing it,
angĩkorwo gĩtigũkorwo gĩkĩgongona tũrainamĩrĩra tũtekũmenya. Nĩkĩo ndenda ũkĩmenye rĩu. Thĩinĩ wa mũhothi kana maruta, ndirenda kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, ndenda kwaria ũhoro wa maruta mau mangĩ. Na thoma hau mũgũthomete mũthenya. Maraki 3 mũhari wa 8. Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake. Ona ndiye ndabata na hau niĩ. No thiĩ na mbere tu. Kũu no gũkwarĩtio. No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ. Na mũgacoka kũũria atĩrĩ. Nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga. Kinyia hau. No ĩra Biblia gĩthũngũ. Thoma hau na gĩthũngũ. O hau kĩanda hau ndirenda kũu kũngĩ ndenda nĩkĩ kĩiyĩtwo. In tithes and offerings. In tithes? Nani akona Biblia ya Kiswahili? Nanyi mmelaaniwa kwa laana. Mmeniibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Oguo tu. Oguo ngwataga mũnyita hena mĩhothi igana. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩ tithers very serious. Mũngĩtana tithers maiyũraga haha. But you forget one thing. Hinya wa tithe na hinya wa mĩhothi ĩyo ĩngĩ. Ĩrĩa ndenda kwaria, niĩ ndienda kwaria ũhoro wa tithe nĩ mũĩ. Ndenda kwaria ũhoro wa mĩhothi ya kwĩyendera. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ. Tithe mũndũ ũrutaga tithe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ rũgiri athondekaga rwa kũirigĩra kĩrĩa gĩatigwo. Uga amen. Tithe nĩ rũthingo rwa kũirigĩra kĩrĩa gĩatigwo. Wakorwo uma na ciringi 100, waruta ciringi 10 igĩcunjĩ, ciringi 90 iria 10 nĩcio ituĩkaga rũgiri rwa kũrigicĩria ici 90 itikarĩo nĩ devourer nĩ memenyi. Koguo ko ndũrutaga tithe, you have a ndore rũgiri rwa indo ciaku. Indo ciaku nĩ kũdevourwo nĩ malaria, pneumonia. Na kwĩ ngoma cingĩraga gwaku rĩrĩa ndũkanayũrie nĩkĩ gĩtũmaga kwanyu kũgĩa kamũrimũ rĩrĩa warĩhwo. O rĩrĩa warĩhwo kamũcara ka thimũ kuma gĩcagi, mamu wanyu nĩ arũmwo nĩ ngũkũ. Mwana wa mbũrũ wanyu nĩ arang'wa magego. Ndume yanyu nĩ tuire ũtukũ na yathũkia kiugo kĩa neighbor, mũrarĩhio thĩ gĩngĩ, kĩoho kĩgima nĩ ngiri 1 ngana kĩ. Ũkarigwo o rĩrĩa ndarĩhwo, ngoma ĩno yonaga o rĩrĩa ndarĩhwo. Nĩ handũ haronania you have no wall, ndore rũgiri. Niĩ ndiĩ na wĩra no icio nĩ tũrĩ mũbundithia hĩndĩ ĩngĩ kana pastor ũngĩbundithie. Ndĩrenda gũka kiugo gĩtagwo mĩhothi ĩyo ĩngĩ. Mĩhothi ĩyo ĩngĩ ĩtagwo free will. Arĩa mandĩkaga noti. Free will offering. Free will offering. Martin wa Janet nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Tithe is a command. Sorry. Tithe is a command. Tithe na mũthikĩrĩria kaũndũ taithaga. Tithe ti gũthaithwo arathaithwo atĩrehe tu. Tithe is a must. No he mĩhothi ĩtagwo ya kwenda, ya kwĩyendera. Ndĩrenda gũkũbundithia hinya ũrĩa ũkoragwo mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera. Narua mũno. Mĩhothi ĩyo ĩkoragwo ĩ maita 5. Mĩhothi maruta marĩa manarutwo kĩarawi. He kĩndũ gĩtagwo burnt offering. He kĩndũ gĩtagwo meat offering kana meal offering. He kĩndũ gĩtagwo peace offering. He kĩndũ gĩtagwo sin offering. Na he kĩndũ gĩtagwo trespass offering. Kĩrĩa ũtananyita ũnjũri. Ndauga maũndũ 5. Kama hukupata yote inua mkono juu takujibu. I come again. First is burnt offering. Na wathi Bible ine kana thi uthome concordance cia Bible ni ugukora cietagwo the major prophetic the major Leviticus offering. The major Leviticus offering. 1, burnt offering. 2, meat or meal offering. 3, peace offering. 4, sin offering. 5, sin ya dhambi hilo. And 5 is trespass offering. I go through them very fast. Na gwambia nathi tondu ogwo ndacibanga ciagire ko igarũrũkanĩte ĩyo ĩ mbere koni ya mũico no mwatarĩre wa Ngai nduhana ogwo tondu Ngai ambaga gũtara furniture mbere ya gwaka nyũmba
I don't know whether you got me. Kejugo mother dianera. Gayaga akanyomba yake abagariria na furniture. Rira heanaga uria hema ya gitungano ya gwakwo ambiririe na indo iria ikuigwo. Akirikia na nyomba ikuhana. No ngethie kiambiriria ine uthome kiambiriria Biblia ndiugaga Ngai akiumba thi na iguru. Yugaga akiumba iguru na thi. Kogwa ambagia na roof. I don't know whether you got me. Abagia na iguru. Abagia opposite. Jakufu ashiarira now. Isaka ashiarira now. Come on. Ashiarira now. No mukoro were. No abagia na thu. Abagia na thutha. Ogo niko Ngai aruta wera. Ifuremu na Manase. Na Manase niwe mukuru. Agarura na thiogo maundu make. Kogwa burnt offering ni agiro kwa ya mwisho. No reke tu gwera gitumiga cioneke whichever the order. Burnt offering ni igongona riria ricinagwo rigathirira kigongona-ini hatari mundu ukuria. Na hau niho ndirenda kudwell umuthi. Ngoima iria ngiarutirwo neyo niyo rugamagirira muhothi wa Jesu Kristo. Iria ngirutwo kigongona-ini ecinwo na mwaki erere mboke ethire nginya hia na nyama cianda ethire hatari nginya muthinjeri wa Roma. Ni hareo ya keri etagwo meal offering. Ungikaruta meal offering to nginya koro hena nyama. No igongona riothe ria mundu ni ragiro ukona kindu kemuoyo. Tondu ngiruta mburi newe erogamagirira. We waneana newe othiaga nayo. Newe ocio. Eyo niwe riagwo ni athenjeri. Na hangikorwo andu angi matari athenjeri no ni athirito yo ni mariaga kana makagairwo makaria no muthenjeri akaria kiero kia umotho na nyama ya nyondo-ini ya githori. How ndikudwell muno. He nyama he ngoima ya gatatu kana muhothi wa gatatu. Chweto peace offering. Ocio naguo muhothi uria muruti muhothi agereire kuria. Ocio rehire igongona riu. Ona keno ari. Na he muhothi wa mehia. The sin offering kogwetagwo kuri hathiri waku wa mehia. Kana maundu maria menya ni wikite urenda gwikura. Kiu ni gikuri. Na he trespass offering. Eyo ni akuonania a sign of redemption. Or forgiveness of the sin. Dathie na ruo tondu ndirenda kuruta no muthi. Modo o wothe mo Kristiano kana mweteke kana thia hema-ini ya gitungano. Riria aima Ngai mihothi eyo. No atigwo e good tither. I don't know whether you are hearing me. Kababe nurajugua. Riria watueka waraho my brother, you are good tither. No mihothi yako yendera nduri. Kiria wikaga ni ukoragwo ye mundu muthaka muno na wena riri na protected, but mundu thata. Mundu thata. Tithe ndingiguthatura. Tithe protects you. No mihothi yako yendera ni provocative. Tondo in another English etagwo the sweet savor. The sweet savor means sweet smelling incense. Moruke. Igongona ria moruke. Riria waiguaga Ngai nietie mundu igongona ria njino, ti mburi ciariaga. Ngai ndariaga. Ni moruke athikagiriria. Neno mburi ti tithe. Ni muhothi wa kwenda konungereria Ngai muruke mwega. Can I tell you something? Mihothi yako yendera. Riria moigwa he mundu murwaru mugoka mugaita bia cianyu haha. Kamuruke kau ka bia icio mwaita. Tondu tiracita bia igongona riu waruta. Rekore kindu gia cinirwo Ngai akaigua. Kagwera kaundu. Taru neighbor haha, neighbor yo we haha ri. Thaici ri. Haha aikoni ari ho ni mwamenya. Yenda tutukwaraniria. Aikoni ari ho rent ni mwamenya. Aiko heke dokwenda tina rehero bia ni mwamenya. Yageja gucina nyama hau. Na mwagomenya. Ogo niguo Ngai endaga. Mwaruta tithe gutiri mundu oi. No ko provoke manioro ma Ngai guka hariwe. Ni the love offering, the free will offering. Matega tamau mutumia tocio kana muhaha akokora igongona special gukira maria mangi mothe ni riu.
Moiretu tocio mutumia wa Diboro itosa rome woka na igo. Ogwe wona gato cio moka Thanksgiving. Maundu tari ngireirio ni mundu utanerwo ukire. Mihothitego yaga ya ni haha na streams. No korwo wi mundu moru muno ungiruta tithe ya 10,000 na ucoke hothe 10 bob. Wewe mundu uhana ta aiya muhuko uyu ari hoyu. Kana ta mundu waturaga kari ka ndoro na atwarithia na agera hau njaugete kwara kenyu kange kwaura gatharuruke kahana karugano getaga wajiro waroi wa ndoro muthenya mwego kio ajira ndoro agicwe kanda ucio niguo urimu uria tukoretwo naguo nyumba-ini ya Ngai. Because you don't understand the dynamics cia kindu gitagwo the free will offering. Today ni kuri andu maheanaga maundu manene muno, mekaga maundu manene muno, especially tithers. Kiria kiprovokaga mundu totani ni nguririkana muruki wa shafashi ni watumaga thi kwene na ndi mundu na ni nguthi hoe kindu itegutumitwo na ni ndamurire gwitu mami ni ari na rugio itoya arutite ku no ngucirumite na ruo kwa muthungu kuria maruta mawira to ruti kugura rwari ruritu muno rwahoya ngago itura riu rungia hoirwo nyone rwahoyo kwa nyina wangania ndeheago ndagika 15 ngamenya matingihoya matakimite igikinya 10-15 ngatonya ni ndiramenya ni hindi iganireirwo iri irarugwo ni hindi tunyamu tura tukumbagwo tukumba tura mukumbaga tuingi twa gukanda ni hindi tukumbe ngatonya kuo na ni matirugite ngaugira muriega ndero mune rugio na tondu matina matarugite makaja Ngai ori mwatu ne kota ngikara thi ugieterere kai ngugikara utheri ithe hau ndaigwo tikare kahia ngarorwo na ndi mundu kundumite ni kugucio ni wega uria wiku angikorwo no wende kugucia Ngai in your life. Ngai ndagucagio na kindu kingi, agucagio na mihothi iyo ingi waigua ati ni munyimite gicunje gia 10 na mihothi iyo mihothi na mihothi iyo ni ngukufundithia uhoro wayo na muno ndirenda kuregera muhothi ucio witagwo burnt offering. Burnt offering ni muhothi ucio ukwa kuneana kindu gigathira na ndurakinyira na ndurenda kumenya he mihothi maita meri thini wa burnt offering kuneana igongona ria kurithie kuma hariwe uri release na ngoro rithire karuta wira ria riteirwo kana akonduri kindu kuneana we mwene gwethenja we mwene uthirire hau uhuthikire hau energy yaku ihuthikire hau ni we hotha we mwene. Can I tell you something? God atothie ihenya Luka 19. I teach you something very heavy here. Kira kegucagia Ngai ndamuhundithirio horo wa mahoya haha no tondu ma Christians ma ni mwahengecirwo na mahoya mapiu no ndende mitendo matendo ya mitume 10 verse 2 atomo 12 ni mwahengecirwo ni mahoya na ndamuria ndire bara na mahoya ndinge discredit hinya wa mahoya ona matini raugire tuturagio nimo no ni ngoda kumwira wega muno don't live an ignorant life. Tueka wa kumenya ate Ngai ombire indo ciothe guku the independent. Ngari ona ina maguru mero ni nindaga maguta ona iyo ire maguta ni nindaga betiri ona ina betiri biaro ni bataraga injini indo ciothe itwaranaga uguo we urie ni kigitindikanaga na mahoya thiini wa muturire ndiroka thiini wa offerings ndiraria uhoro wa offerings na koni ukinyete ho pastor ongere kwa nja guthomera Atumo 10 muhari wa keri mundu ucio ni amurire Ngai akamu tutagiambia muone getha mundu ucio tukimumenye riu kuria Kaiseria ni kwari mundu wetagwo Kornelio oigwo na tikundu kunene no haha Kaiseria ni Kaisaria ni kwari mundu wetagwo Kornelio wathaga athigari igana a mbutu iria yetagwo mbutu ya Italia. Mbutu yo ya Italia ni mundu uratha andu matare honoku ni mbutu ya Italia na we ari centurion na andu aria athaga ti andu a Ngai ni andu matatamburite Ngai ongethie ku Italia ni andu mareganire na Ngai tene na nikuo mwathani ukite otherwise ndi mwe history yo tene ya gutuikania Italy na Spain na ku uguo uria turakigeria gucokia injiri kuona ku horo wambiriirie
Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai, mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai, akamwĩtigagĩra hamwe na andũ ake othe. akamwĩtigagĩra, tathikĩrĩria ona kono mũndũ ũrĩa nĩguo ingĩkena mũno, akamwĩtigagĩra hamwe na andũ ake othe. Akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ. Tathikĩrĩria haha, akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ. Na kiugo kiu akorwo harĩ ũrathoma nĩ haku kana nĩ wandĩkaga noti, andĩka kiugo kiu akaheanaga. Ti gĩcunjĩ gĩa 10, ti harambĩ, akaheanaga. Mũndũ mũheani toguo ndarũgama haha ndarĩria atumia na ndona mweka kaũndũ. Korwo kĩũndũ kĩu kĩoheani no kĩmũingĩre. Mama, my keyword hashtag today nĩ kuga mũheani ndahoyaga. Muheani ndahoyaga. A giver shall never pray. Pray, no na praying. Tababa mwathani, Ngai ne doka, Ngai ne ngera kena. If you are a giver, you don't need to pray. Givers don't pray. They don't beg. Givers receive automatically. Kakone mundu hau muhotu, ke mundu kirahituka hau haku Salome, ke mugoroki kana ke mundu oguo kehengecane na muturire. Okene ngoko nuthu, ngoko iria wendagio nyite nuthu na matongoro. O mwera ingira haha na mugoroki, ingira haha ori ngoko yo nuthu. Ndakwira no makene the boom, tondu Ngai witu ti muri anguru. That's the God we believe in. I want to teach you something. Ti tithe no. Oyo ni Cornelio, wa mbere ti mwitikia. Ti moru. Ne Gentile. No honokio wale wa Gentile, wale wa Israel, dole wa Gentiles. Gentiles ne dole mataruaga. Na ndio Jesu oka anamukuririkana wega muno ndumuhunjiria hana ruo Ngai ndeithia tu kugo ndenda kuga roho mutheru wa Ngai ndeithia tu. Mwathani arira akorirwo ni mutumia omwe, mutumia ucio kemura Mwathani njiguira tha ndungata yaku ni nyititwo ni murimo moru. Mwathani agicoka ni mutumia ucio tono wa mbariria itaruaga akemura ndingio mugata wa mwana njikirie ngui. Ta imagine ithuwe orona haha ithuwe tuli Africans, we are Gentiles, we were considered Gentiles. Ohonokio ndwari witu. Mwathani agocwo no thamaki wa tene na tene ndwari witu ithuwe wambui wari wa bare Israeli. Omothe niguo kumura wokire kore ithu atia. Omothe kiugo kiumuga Mwathani agocwo na mweregereire muoyo na thogora mwareheirwo ni mundu na omothe no kinya mugarurire mutingitura muriagira giko kia mundu ungi tuli uriagira giko kia mundu ungi. We gocaga ha Mwathani akuia nenga heo muoyo na ni mundu umwe wekire undu wa gutumoteithike na we nduri nduwikaga Gentile. Na igwa kinya Mwathani rameta ngui. Ndingio mugata wa mwana njikiria ngui. Na goko nikuo kwina mundu oyo turathoma uhoro wake ni mu Gentile. Eta Cornelius. Nani amenyire ona ndi mundu mu Gentile betwere njiguite Israeli koria muri mugukihunjio ni arutwo ni ndinamagirira Ngai agicoka ni undu wa mabuku akimenya Ngai iyo ni Ngai etamburite mihothi. Kiambia kuhothaga keje kuheanaga na kona ando akamatuga gwake akahingurira ando mirango wa ngaruya ando makayura gwake makaria no ngenda wega ma ndaguthaitha atumia aria mwe guku ti utuika matha wa ciana ciaku tu. Be a mother of all. Open your doors. Na kona ukwenda gutonga, open your charity, open your doors. Esi kana oikaraga irima, open your doors. Remwe thia ukagura nyama kiro na mutu umwe wa ngima ukaruga koya thimu uka invite waraho uka invite Sir James uka invite Dorokasi ukameragerai gwakwa murie twikai andu mena mentality o hoyani tondu kuheana free will offering neyo igucagiriria Ngai maniuru. Thina mbere guthoma. Akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Ambĩrĩria na kĩ? Kuheana na gũtugaga. Acokerera kĩ? Inyuĩ mwambagia na kĩ? Mwacoka mũkahũra we? Ũtanatuĩka intercessor mũthaithi Ngai. Mwĩtemengi ciĩga nĩ kũhoya. Mwĩhũrithania nginya ũhũrage magego ngundi. Ngai ũtanakinya gwĩtuĩka mugoroki fanatical. Tanakinya tuka fanatical Ngai vava. Tanakinya kuhorithia makinyathi ugita Ngai Jehova. Ugithia gugicokaga abamenye the mode of worship. Ati
mudoyo aheanaga ido agatugaga ado agacoka kaijorie Martin ingĩingĩra gwaku nyũmba mũthĩ ũngĩmaka mũno nĩ thuti iria ingiuma nacio gwaku ciaku ũtekĩraga thuti ciaku njũĩ ndũĩ nĩ ngĩkũĩ mũno thuti itarĩ ngũrũ itarĩ ndũ ciĩkĩte no kuma ati kũmemerekia ndũcio hũthagĩra inimo no ci nyũmba brother na kwĩna andũ mangĩteithio nĩ ngũ irĩkũ no wĩ haha ũkiuga nĩ mahoya nĩ kĩireka nyũmba na kwĩna andũ ngũ icio rũcio ngĩkĩra bagi ume nacio ũkehotigĩre mweni ũmwĩre ngũ icio heanai ma mũndũ ekĩre ngũ ĩyo kĩũndũ kĩu Ngai kĩmũnungĩrĩre maniũrũ come katuhuji oh sorry this floor is slippery I don't know what I'll do can do without these shoes brother maira maria turutaga nĩtũgũkorwo tũkĩaragia ũhoro no wa Ngai maira maria turutaga na wĩrĩngĩ ona mũndũ aramago nĩ kwĩhoera is that true ona ũgakora rĩrĩa wĩrĩga kũhoya rĩngĩ nĩ ma stress rĩngĩ ũreka show na hĩndĩ ĩyo wĩ radio-inĩ wĩ mũrume wĩ TV-inĩ ũrĩa mũrume na ũkandĩkĩrwo Martin wĩ onanagia na wĩ bure we ithe ndwanarumwo kona rĩngĩ ũkaremwo nĩ kũho ta ndutĩra kagoti kau ũngĩremwo nĩ kũhoya rĩ kagoti gaka tu tũhe mwanake ũyũ rĩ nĩ rĩene ndingĩkũhe no mwanake ũheire taharũkia harukia ekana ruo ndire na mahinda na ukoka haha ndũngĩgĩkĩrĩrwo harĩa uma kwa raha zako aya ndedo athakara aya okuga atĩa na thĩinĩ waku Ngai amũrathime arathime wa tũrathime mũrathime niĩ nau arathime Martin tũkĩaria tarĩ Ngai ũrera we Ngai we mũrathime Martin rĩu we Ngai we makagoti kauma we Ngai we umenye Martin ndarĩ kangĩ hau shame ongerere ingĩ one arahoya Asa. kwa mũndũ arahoya one arahoya he mũndũ ũramũhoera tamenya wewe tũra wĩhoyagĩra maku matigagũteithia ũyũ rĩ angĩthiĩ thibitarĩ akome rĩ ekĩrwo maĩ na mĩrukĩ no ahote kũhoya no harĩa he mũndũ ũrahoya he mũndũ ona gĩgotie kamwĩtanĩra ũyũ angĩgwa na ngari ĩkĩgaragara nĩ arahoya gĩtikũmaka na gũkaĩra Ngai na gwĩta mami he mũndũ ũrahoya ũyũ angĩhũta he mũndũ ũrahoya ũguo nĩguo ũheani ũrutagĩra mũndũ wĩra. The difference between tithe and giving is free will giving talks on your behalf. Tithe protects you. Rĩu ũrĩa mwanake kongĩkorwo heo igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩothe Bishop nĩ ndamũhe igoti. Okay. Rĩatererwo Andũ tiega Martin. Andũ tiega. Sa. Thank you. Thiĩ ikare thĩ harĩa na microphone hiyo. Wonderful. Mwambara mwanake one mũini. O nĩ mũini. Igoti rĩrĩ torima mwĩrĩ wa mũndũ mũhaka maguta. No nĩ one of the top singers we have in Kenya. No ngĩmenya kana nĩ maguta agaya. Ona no tingĩgĩthia ũgu. Thoko mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya harĩa ndungata ĩno ĩkinyĩte. No tarĩu tarekeinde mwĩrĩ. Niĩ ndikũĩ nĩguo gũgũthiĩ. No rĩrĩa rĩothe nĩ Kamau arĩrũgamaga mbere ya andũ akĩina. No mwanake mũhũthũ tu. Ndĩmũroraga anake aya rĩmwe ngeyona harĩa ndarĩ. Ndatungataga ndĩhumbĩte ũũ. Ona ĩmwe na iratũ irakũigana. Gĩakwa gĩakwa kĩhana tarĩ nyahunyu njĩkĩrĩte. To gĩkinyĩte o hau nĩ gĩa kũheo. Ta kĩboko. Rĩrĩa rĩothe boy ĩno ĩgũtũra arĩkĩraga igoti rĩrĩa kĩara Ngai ririkanaga Martin. Ngai guagĩra Martin itha. Ngai ndũkanareke Martin yage. Ũyũ ona angĩkorwo mũkuo ngoro, ona angĩkorwo mũrume nĩ mũka, ona angĩkorwo mũthirikanie nĩ andũ, he mahoya matahoraga. Ndakĩrĩ ndĩramũbundithia kĩrĩa mũtarĩ mwamenya. Rĩrĩa ũrokĩra harĩa thutha ũnyitĩte ka 50 ũguo, ũmenyaga ti mũhunjia ũrahothera atonge.
Mundu wothe hothaga anyitete kindu guo. Brother wara hote dathi pastor atonge. Na aria maroraga njuiri cia tumia pastor ati, oh, hothe igana macenjie njuiri. Let me tell you, you are the loser. Yourself. Na ndiramurire muthenya ungi mutigecirie nie ona kana ndatuika who owns Kenya ona konda agia besha hana Chris Kirobe kana SK Macharia kana mwangu aikwete ndina kihoto gia kuria indo cianyu tone nitha wanyu akiroho. And the Bible allows me kuria bia cianyu na ni ona ngioko kirira go ruteiga na ndingigucokeria ndire na igera ici okuona ndakohanya ngioya tone kihoto gia kwa kuria indo iriku. So every giver in the church ndukana heane tondu ni mundu ucio rateithia. Taru matini heana igoti rire ti tondu mwana kione go muhoete ne ukohoete. You are not helping him. Na ti hawe ko igwa kana ti murwaru. It is because you have chosen to do it. Let me ask you Martin nigetha gwitikira ikare thi. He mugunda na murimi. Neguo mugunda na murimi ri no guna gogi. Ni murimi. Murimi akaguna mugunda kana mugunda akaguna murimi. Mugunda akaguna murimi. Yonge handa mugunda wa handa ni kuiguira tha. Asa. No teithagio ni ungi. Ni mugunda. Ni mugunda. Atona ni ndie ciaga karenge na gurirwo gacoda nginywe. Nyitira haha. Ngai akurathime kadenge. Atiriri eno ekuri andu maugaga riu toguo kuhiriria haha. Ogama hau ndo akuhiriria muno. Haha no mugunda na no murimi. No mugunda. Ni kama murimi. Martin. No muhandi. Ni Martin. Ahanda ko. Mugunda. Kaide moria kiuria. No kuguneka. Ni Martin. Ni Martin kani uyu? Martin. Ni moyo yo na igano na igoti. Na ndatoya thirira ha. Tondu kurathimo ne guoko kuria? Kuheana. Gukira kuria? Kwamukagira. Riu ayare no murathime. Ni Martin. Tondu guoko ne? Amen. Oyo igano na igo? Na keweterera irathi? Irathimo. That's all. Oka haha. Oka mo haha. Ayare riu muone uri mo ahonoki. No wagirire kuronke ne wega. Na muhandi wagire kura mugunda thengio kana mugunda wagire kuga thengio ne kuhanda muhandi ogithe tu wagire kura thengio tondu no have opportunity. You have given me opportunity. No have opportunity kuhe handu ha kuhanda is an opportunity. Wagorira mundu cai mwere thengio tondu ni akuhe an opportunity. Wahe mundu nguo mwere thengio ne kuoya mundu angigoka gwaku aria mwere thengio ne kuria gwakwa tondu you have given me an opportunity. Listen here. Ogekahe modo lift. Gari ni yaku. Yeah, thank you sir. Ogekahe modo lift gari ni yaku. Na ara mutare gari ha ogekahe lift gari ni ene. Ti akwira mundu cio rathimo. Orathimana na kiwe. Aginya gari ni lift wa heo duma fair. Choka mura rathimo na niwe wina gari. Mandu kama gogo ria munene ni orathima gora moni. Ura wena indo ni orathima gora otari. Ikeko lift gari yako ndakira kujira ndathimo muno. I'm already blessed. Ikyo nyuma na gari yo. We ni biotari. Wagirira kukira tu. Ojera thanks. Na ni ndena indo ngwire Ngai. Ni ondu wa gwitikira ngoku. Tondu gugukua ni opportunity wa heo tunga. No tunga ta ini ni hotonga wakwa gwika atia. Tigaga gwetagirira mugunda gucokerie ngatho. Na mwanyu ha nginyo ngihe mundu kindu mure haya. Usemi asanti. Ngai, andu kiuga ni wega. We mundu moru we nduri ngatho. Wana njagi. No. Waheana, we waheana, waneana mundu ucio oya wagirire kumwira Ngai akurathime ne gwitikira. Kagoria kindu kingi. Muremire na mugunda no wikiraga ngithumu. Aheaga mugunda ki nigetha muheke. Koguo we waneana ni wagire kuga the nigetha wongerere mugunda thu na murathimithie nigetha rucio na kakona magoti ma kuheana. Taneana ta koguo uri oneanire kuneana ni u uri kunyitite ndanyita gitamba giki practically ukineana guoko gwaku guikaire atia oguo nake wakwa mukira guikaraga atia moko mau mena ngo emwe riu ni kieragwo uyu kiria mukirire ni aigania nake uguo guoko gwake to kwaneana ni kugarurukaga gutiga kuye muti gukarora iguru
Goko kwena kindu gutikaraga o uikaraga itho kana o no kwa emuti Nere muhujia roga maha kana mutongoria githomo gwa it is time to give wagiro kumachi haha ta muthigari ugite is an opportunity it is my opportunity na wahotho cokie ngatho na wangora haria unjire thank you bishop ni kuoya mihothi yakwa thank you ni witikirire kuoya cokie thiu ikare thi utire mundu mutongu ta inyui tondu kanitho muhete opportunity ya gutongora muriro ni pastor sa muhothi ucio aya maika marugi haha matinu tireka kuhujia nawe tathoma hau kianda oheani abereria hau oheani mundu ucio ni yamurire Ngai akamwitigagira mari hamwe na andu ake othe akaheanaga indo nyingi agitugaga andu na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Verse 3 na riri muthenya umwe ta thaa kenda akiumirirwo ni muraika wa Ngai. Riu no go waheana riu thiu ina mahoya waheana oe tondu kiri oretia ri kiri oretia ti igoti ni mbura ya mbegu iria i thiini ya tiri listen to me tigai mahoya morimu na maithori morimu kwa nyimbo ni itainaga ngandiraga ngagire kande mbere ya ungiukira ngahana and I can't sing that ndatigire. Let me tell you honey, you should cry and weep. Karira no kagire kawe mbere yake. Let me tell you how. Nie dikarira gutari mbegu tiri-ini. Tondu maithori ne mai. Maithori ne makogu. Ungikenda kurira no gire kawe mbere ya Ngai. Tiga kugaga ati ndiraga na ngagire kande mbere ya Ngai. Mbere yo ni gukorwo mbegu mugo. Ucoka riu ukio meihogia na maitho. Maithori. I don't know whether you are getting me. No ndukarire no gire kewe mbere ya Ngai mugunda na ainima wacoka studio thathaurire andu nigetha mutikahengeco ni injiri nguru. Can I tell you for example? Hana o mwaka ni athiaga Shiro na mambataga Shiro na murume na muirue Penina. Hana akinya kigongona-ini akaina rwimbo rwa ni mahoya akarira akagire kembere ya Ngai na akaina hinya wa mahoya niguo mukinyitie hau akainuka are othata are okay mwaka uyu ungi ogakaina riu haria nyumite ni mahoya ona haria ndirathie agaikuruka ari othata. Mwaka uyu ungi agoka akauga ndiraga na ngagirika Ruma kwa njukiraga otanite maeni agaikuruka ari othata akigia na ogurio wa tiriri nyimbo ici ni njega cia worship kono twambie na thu tona Ngai ambagia na roof etagwo Ngai mumbi wa iguru ti wa thi na iguru. I don't know how they are getting me. Agitigana na nyimbo icio kwanja agikora Ngai akimwira baba korwo wahekana na uhekahi na ni ndagucokeria kana kau wahe ni ndakuhe akihe Ngai kinya kana ata iyo nio itagwo band to ni kindu aneana biu gitikumuguna ngorire igongona riu ni gucina rigathira ona muthinjiri ndariaga akinyita kana gake atari akihe Ngai acoka kiambata Shiro akeina ndiraga na ngagirika ndio kwena kana neane agiukira ngiino kamaru makwa ngiukaga otanite agikora na ihu ndio kana mwanyita riu ni mwanyita kindu tondu riri ararira ria thutha ri ararira kwina mbegu mugo maithori make ri makigunyia tiri wina mbegu inyuo mugunyagia tiri gutari mbegu ni mukuinanga
nĩ mũgũkanga, nĩ mũgũthiũrũka makanitha, nĩ mũgũthiĩ deliverance. Na ũrĩ chapagwo power ũkagwa kagaragara haha ũgokĩra o ũrĩa uma tiga ũgĩko. Tiga ũgĩko tu. Na kunogia ashas. Na hivyo kwa niguo renda tuko na uwezo huo. Tumepakwa kuchapa power. Haha ona kuma kinya tũngĩenda haha hothe hakorwo thĩ. Nĩ tũrĩ hoti ũcio wa gũchapa power haha. Mũgũithie ite ici thĩ mũtunangĩre ite. Hinya wa Ngai woneke mũcoke mũinũke mũhasũras the way you came. Tondũ tĩri-inĩ kana gaka hana neana agĩchallenge Ngai akĩmũra ndakũhe. Agĩthiĩ harĩa kũrĩrerire Ngai atĩrĩrĩ. Nĩ wana kana kau ngũheire ndirĩ nĩwe wĩ nako. Ne ngone. Ngai akĩmũra is a deal. Ngone one magĩkana ũguo na Ngai deal. Koinũka ũguo mũciĩ ũtukũ ũcio kana mwĩrĩ. Thutha wa mĩeri ĩtatũ Penina onire hana hau nja arũngi ũguo. Akĩrigwo nĩ atĩa. He mũtumia mwenye onire haha tarĩ kĩũndũ ta kĩu. Nĩ Mwathani no mwega. Ti kĩũndũ kĩũru. Akiona hana atĩa. Kĩũndũ ta kĩu. Kĩũndũ kĩ Pentagon fulani. But let me tell you something. Penina kecha kugwa rute kuguruka. Total love offering, free will offering. Mutumia uyu gwitwo Hana ndahunjirio ni mundu hothe mwana. It was free. Oh my God. Nĩ mũhothi wa kwĩyenda. No menye hĩndĩ ĩyo mambataga ciro o mwaka nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 matwara. Na gĩtia mahonoketie haha. Matwaraga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩma-inĩ, kĩgongona-inĩ o mwaka. No gĩtia mahonoketie haha. Nginya rĩrĩa arutire mũhothi wa kwĩyendera. Tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ protection. It is very important to protect you and your family. Rĩu marĩ safe, marĩ atungu, marĩ anoru. Penina marĩ mbũri cia kũrĩa. Magonora manoraga. No Hana ndaciaraga. Nginya rĩrĩa ekira free will